rĩrĩ campaign cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 ithiĩte na mbere gwakĩria gũkũ bũrũri-inĩ, na ahũranĩri a gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri kwamba hema icigo-inĩ itiganĩte makiuga mũingĩ gũkamanyita mbaru. Rĩu atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ mambĩtie kwĩyarĩra magĩetha mĩtaratara ya gũkaingĩra thirikari-inĩ yũkĩte. Mũcemanio-inĩ wa ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũrĩa ũgũtongoretio nĩ Minister wa Ũrĩmi Peter Munya, mwandĩki mũkaru Minister ya ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ĩno Ndagĩtarĩ Mũrĩithi wa Kang'ara, hamwe na atongoria angĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, uma wa kwaria maũndũ marĩa megũkorwo makĩra mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ harĩ mwerekero ũrĩa mekuoya nĩguo gũkũra nũ makanyita mbaru. Kũringana na Ndagĩtarĩ Kĩbico, President Uhuru Kenyatta nowe mũtongoria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na nĩwe ũgakorwo akĩheana mwerekero ũrĩa makoya. Witũ wa mbere nĩ kwamba gũcokanĩrĩria andũ aitũ na twarie lugha ĩmwe na tũmenye tũrarũmĩrĩra President Uhuru Kenyatta. Rĩu twamba twanyita ũguo, maya mangĩ nĩ itano, nũũ ũgatuĩka Deputy President, nĩ demand irĩkũ tũgwĩtia harĩ andũ arĩa marenda kura citũ, kana direction itũ nĩ ĩrĩkũ. Rĩu macio maũndũ mothe nĩ ma in-house, no ihinda rĩa gũcira macio rĩtikinyĩte, na no nginya tũhe President witũ kamweke onake ecirie ũhoro ũcio nĩ egũtũhe direction. Mwena-inĩ wake CS Peter Munya augĩte kĩrĩma kĩhe mwena no kĩrebanga, na rĩakinya ihinda rĩa kwaria megũkorwo makĩheana mendekithia mao, na ũrĩa ũkamanyita mbaru nĩwe magakorwo thutha wake. Na tumekata kauli moja ya kwamba ile mwelekeo President anatupatia ndio huyo, na there is no stranger in Jerusalem. President has been giving guidance, and they have been seeing and they have been reading. They can read his body language. So as the PS has said, there is no difference between what the views they have been giving and that general guidance. Oho atongoria aya nĩ meranĩire atĩ kwambĩrĩria mweri-inĩ wa Januari mwaka ũkĩte nĩ megũkorwo magĩthiũrũka kaunti-inĩ ciothe 11 cia Mount Kenya makĩaranĩria na mũingĩ. Kuma Januari tũgũthiĩ kaunti o kaunti ciothe 10 na diaspora na kaunti nyingĩ tũgũcicera ciothe. Oho atongoria aya nĩ mokĩire arĩa makoretwo makĩnegena kumana na itua rĩa maabitha thirikari kũhũra ũteti, makiuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio kũhũra ũteti. Tũrĩ andũ a thirikari twĩna responsibility ya gũka gũkũ thomithia andũ aitũ kĩndũ gĩtagwo civic education, nĩguo tũgĩthiĩ mũcimu wa siasa makoragwo moĩ ciũria iria mekũria, makoragwo moĩ ile mwelekeo inatakana. So you cannot criminalize or intimidate people by telling them they should not meet their people. You tell him sasa akija Kagio hapa kwao nyumbani hata ongea na watu kwa sababu anaogopa ataambiwa anahusika kwa siasa. Mĩeri kenda mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 rĩu atongoria kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ mambĩrĩirie gũcokanĩra makiuga atĩ rĩu metereire mwerekero ũrĩa megũkorwo makĩheo nĩ mũtongoria wa bũrũri, na ũcio nĩguo magakorwo makĩrũmĩrĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Stago Wainaina wa KRA.